Tondu ni ndware no areria tondu wari leader wa majority. Thina wiha. Thina wiha. Tondu ndangihota we kwaria andu ake maugage uria ni okaga bunge ora ni ndimuonaga bunge. No ndari undu augaga. Thina wiha. Thina wina riri. Gwikirwo kuigwo ndumaini na tukahingirwo. Ugikona mundu ukuhota kuga ati andu aitu gikuo gitire kindu kingi kiendaga. Endaga bia. Mucere na nyama. Mundu ucio ungimurora angithi haria handu hetagwo Kodere. Auge oguo ri. Ati jaru mwendete o kuria nyama. Ndangima gwata no hore mahiga. No ahoro. Ito ni kuruma community. Riu uria ikite ri. Problem ria twina ona ne muno. Na tondu maundu maitu ne ugire uria makoretwo magithengio. Uguo coverage ya kuthomithia andu aitu ni nene muno. Riu I congratulate you. Mugathomithania kirira kuria tumite gwika atia na riri ona gucoka cokia ruriri kuria rwagiriire. Yes. Ukona atiriri twina andu aingi muno ndangihota ku confront mujiu umwere inyuire viti kasire mokire guku mukia knowledge itu na is documented. Greek philosophy is stolen Egyptian or African philosophy. Ugithoma kiria migiro iyo yothe ni itu na matire kirema kiri ice matire ona ira gutire Kenya thengima gutire niwo na magitire makiario horo ucio na ni mokaga ho no ni moire ki neo yo dagweta kiugo ithidi atamania kiugo kiritu muno that Greek philosophy is stolen African philosophy. Read it ona kumiona internet na maundu marawi ikwe mafuku manene muno mandikitwo research icio na uria twakaga pyramid ono muthi gutiri mundu uri weka ate wata kudicode uria mari preservire acio makuire ona rumari o mari preserved that knowledge nene riu turenda kuga atiriri twirora twinaguo munene muno ni ku reverse maundu maria mekirwo ni mukoloni including the origins of Kikuyu bashing. Nigetha twambie kwimenithia andu angeitu makambia ona kwimena. Ni ndamenya Joan ni gutwira tuko tukirikia na tuthoma Thaburi 137 no mutongoria wa bururi ri ni akiugite ni atemanitio horo metha-ini biu na ndahithite augite biu na rauga atiriri nie ndamwihoya na raugire na gitio kinene ndio kana Joan wena clip yo uge na gitio kinene muno ndamwihoya muhe muthuri uyu augire ndirakire hau ni orari ku ni riu ni ndirari hau maundu na ndirari na kuria thutha ni ndikaraga na thutha haria ndakuigua kiugo gwa kiugo ndikaheni ati ni wotana igua wega ndirari hau na arauga wega ndamuthaitha muhe muthuri uyu uthe togwa twirire ndamuthaitha muhe William Ruto kura riu atwira atiriri ndamuthaitha muhe muthuri uyu Raila Amolo Odinga tone amona na ni twaritie nake na ngona maundu maria ndiratwarithagia tondu andu aria nie marandura ni andu akirima andu arurire rwitu andu agema nio mekirwo maundu ni Uhuru nie na rimwe ndakiraga ngari gwo Uhuru ndakorio tarehire maundu mothe gwitu tondu nie thiaga tondu ndirari Kirinyaga nginya mifuteti kuwira rami nginya na no kuigua mundu wa Kirinyaga akiaria kiundu ndirari Murang'a guti kundu ni itacerete ona gatundu ino ya muhuro ona ya rugongo ona ku gwikiritwo dam ya Karimeno guti kundu ni itaikitie maitho guti kundu kuguru guku gwakwo tuingirite andu aitu nio aroge na matirogetwo ni undu ungi o maheane kura macoke mariganire ndugeciria ati ni kwendo mendetwo ibebe ni ndoge ibebe ni ndoge gutire mundu bebe ndakura ni ndoge gutire mundu utwendete tiga Ngai mwene Nyaga no Uhuru aroka aramenya ni tondu ni ndiramenya andu aya ni ndirathira ndigakonde hau iguru ni ndetikira kuhuruka ona ni Uhuru ndendete thamaki akimenya ni tondu no kumenya na thamaki ona ananengera mundu akauga ni oya agacoka akero we ti wanyu uyu ni witu to ndendete ti undu ati ni life and death na nikia kuga andu matigakue
akauga niĩ tondũ niĩ andũ aitũ niĩ ndamatigaita mekeire maũndũ na mathibitarĩ na bara na thitima matigekĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ na nĩma nĩ ararorete rĩu aya mareciria atĩ gũthekio nĩ kwendwo igego rĩrĩ rĩthekagia itimũ gũthekio ti kwendwo atĩ mũke hau mwĩragwo mũthĩni agocwo mũthĩni eragwo anga mũthĩni agocwo kana nĩkĩ ndiũ nĩ meragwo na inyuĩ atĩ mũndũ mũgeciria nĩ mũhonoku atĩ ũrenda atĩrĩrĩ tondũ umĩte kũndũ kũnene ta ithuĩrĩ no taumĩte kũndũ kũnene ithuĩ ndiarĩ mwandĩkwo nĩ colonial government mũndũ wothe ekũrĩa ambĩrĩirie ini no ta na mathĩna make ingĩkũhe makwa no ũrigwo exactly ona maku mahana atĩa ũngĩhe maku ndirigwo haia na wana no rĩu harĩa tũkinyĩte tũkĩte tũkonio thĩna witũ rĩ yani tũronio thĩna witũ nĩ mũthamaki witũ kĩũndũ gĩtarĩ kĩũndũ bani no njugire nĩ kĩũndũ bani no atĩrĩ mũthuri na ndĩrĩ o mũthuri ona ndĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu marika merĩ ma wathani nĩ mainarĩ tũraicokia tũrona nyingĩ o inyuĩ athuri nao marokĩra amwe maraheana mĩthĩgi mwena ũyũ acio angĩ maraheana mĩthĩgi mwena ũyũ ũngĩ agũthiĩte atĩa kana inyuĩ na inyuĩ mũtarathoma kĩmwe kana mũkaria rũmwe ndikwenda gũkũria kĩũria gĩa ũtũrĩka ngũria thuri arĩ kwĩ tondũ wewe mũira nĩ wĩ kĩama gĩtongoragio no Gaithuma wake Ndung'u wa Gaithuma nĩ niĩ director wa culture wa rũrĩrĩ nĩ twĩna Gamini kana patron national patron wa kĩama wĩtagwo Benson Kinyua Mwangi Mũthuge nĩ athuri othe kuma Lamu nginya Baringo nginya Gĩkũyũ Kiambu na Murang'a nako nĩ kwĩna mũthuri wĩtagwo Wachira wa Kĩago nĩ chairman wa Kikuyu Council of Elders na nĩ acio tũkoragwo twĩ hamwe mũndũ wothe ũrona arũgana hau rĩ aguthũkĩra nĩ ng'aragu aguthũka kũrĩa tũbeca aihũria nda yake ũguo rĩ kambĩrĩria kwaria tondũ nĩ arĩkia kũrĩa rĩu na ndũngĩthi gwĩtia mũndũ ta William mbeca ũtarĩ kaũndũ ũkũmũhenia ndĩgũgwĩkĩra gĩthii niko na wazee wote na ona rĩu Michael we ndũrĩ chairman wa kĩama na ndũrĩ chairman wa Kikuyu Council of Elders na ndũrĩ director wa culture no ndakwĩrwo na rĩu ũngiuma haha nja oe andũ haha na acio ũronire magĩtwarwo kũu ũkũrora mũthuri ũrekereirie nderu ũmũhe mbeca ũmwĩre ndĩrenda gũgũtwara kwa Ruto we wakinya kũu rĩ oigua ndauga ũndũ ukauga thai waigua ndauga ũndũ ukauga thai nĩ tũkoe mũndũ ngiri cigana 50 ngiri 5,000 mũndũ nĩ tũkũheo acio matwarwo ona kone ngiri 1 ũkĩrogota ona ningĩ ona mũthĩ ũngĩnjĩra njĩte andũ ndige gwĩta acio athuri a kĩama njĩte imwana ndĩcitua athuri ciũke kuu na nguo icio cikare ũguo ondauga ũndũ cikauga thairĩ rĩu twarona tarĩ athuri nao arareherwo kĩama kĩho na nĩ kĩrũgamĩte ceni under the leadership ya Gaithuma Gamini mũnene ũgwĩtwo Benson Kinyua Mwangi na Wachira wa Kĩago na kamati ciao ciothe na gũtirĩ no mwenye ndĩrona hau koguo kuga harĩa angĩ marathiĩte ona yo ngĩgĩthondeka aku thikũ ici rĩu nĩ gũthũkũma ona amwe magĩcokete magoka magatwĩra anake makauga ithuĩ twerirwo twĩkĩre nguo tiga igũtũmena nĩ ndanegĩrwo 5,000 na ithe to gũthũkũma tũrathũkũma mũkĩnio na ndigathura ũcio mkĩndeithĩrĩrie Mike na ndori ũguo tũrwari ndonire Njuri Njeke ĩrokĩire mũthenya ũngĩ o iyo Njuri Njeke ĩrokĩra ĩrauga ũyũ nĩwe twauga ndagũteithia atĩrĩrĩ onako nĩ twĩrwo tũtigathome history rĩ tarora atĩrĩrĩ tene mũno rĩ kuri utari mugima muno ni kuri mundu wetikirie Jomo ndagacoka na nginya akiorganize gutheria nyumba yake akauma kabengoria egukwira ku Gikuyu gitu gitire giakorwo kina shortage ya thukumu endia ruriri thukumu tutire twaga na shortage matukonia Mario kuo
tukonia eh tutire twaga taruga kire tuingi riu ri shortage iyo ri uguo riria wona gwekika uguo we ngoro wi media-ini no gutheka wagu ni gutheka nikiu ni gikuyu gitire kiaga ki thukumu endia ruriri no ngirora ungithikiriria tari urie history ni twahurirwo andu aitu ni mahurirwo muno aria manyuite muma tondu waria kwa Louis Leakey advised for a long time agatarana maundu maria mabata meri mage kumataumagwo nyumba na rika ungigakiona murika akiruma murika uria ungi i mundu wa rika ria Uhuru age 55 ginya 65 akiruma Uhuru ucio kafiri mukosa kabila hana mira hana anything tondu doi na doi ndangimenya doi tondu doi riu gucio ni kirimu ugikona rika mundu raruma murika we handu gukena tondu rika riake rireka atia rirathana nyumba itu ya gikuna mumbi ukona mundu amigirire kuruma nyumba iyo na muthamaki wayo ukona ucio ri ni mwendia ki ruriri na niyo ngukwira ngathiti aya endia ruriri ati ona ni no nduke surprise muno ngingiona no acoke thini wake no acoke utongoria-ini arumite muthamaki wa muthigi wa ruriri na muthamaki wa kiama anengeretwo muthamaki uhana uguo itorucia atiri that's the highest yes atiri handu that's the highest na niwe wagirwo ni gukorwo ati tungihitia nikio igwire ndamucharge ndamwira your excellency please uthii ukimeraga ndamwira uu ni murekirega ni muradonatire miaka iko ngateithiririe ki utongoria wa bururi ninyu mura twakete ithe twathire remuru 1 remuru 2 ri twathire remuru 2 haha ri erirwo ni Rawi Matthew chairman witu wagema bishop tuambie kama ni mwoga tutafuta mtu mwingine utatuongoza kwa hii kiti ukapiganie kule na umechukua muda mrefu no ikara muno utari uratu nega you have not given us your running mate the one you want us to work with akiuga I'm sorry wazee Kikuyu watu wetu ni ngumu sana niongezeni kidogo toka muda kidogo karibu nimalize agetha riu yagisha kuga nida murehire atuike president na nigwetho twathaithirwo giceha 1 giceha 2 na gutire hindi taterire ona andu amwe muroka TV ni kuga ati mari kuwa cio ndikuga ni andu ao tondu ngikiruma mundu wao uguo rauga rika na nyumba itu mago matiari kundie ndamona na Ivasha Masada athuri magana macio au tukemwera niguo tuke tumuhe muthigi bomas kuguo the ngoretwo ndikuo no andu acio matiari kuo uhoro ucio rauga wa rika na nyumba itiumago ungiona mundu uraruma murika wekire public mundu wao kwanja makonainie githakame tiga muru wa thogu kana u mundu ucio menye ti mundu biu tondu ona angikuhitiria ni angiko mundu gwitwo njenga twikiria turi amwe we muru wa maitu ona ungihitiria atia ni ndingiuka TV ni kuga ni ngugwetha mucamani wa mucigithu ndugikagwo wa family hau njere maitu kana wa ndimwire uyu mundu ni ahitirie ndigathi kwaria ona awa waimiri wa kigoci tungihitania ni ndingiuka kwaria ona ke ndangiuka kwaria ati kigoci arekire tondu iyo ni nyumba uhoro wa rika angikorwo twatemwo nawe kana tukorwo waciarwo 1960 na ndingiciarwo 1960 ugakua we wari kare akwa itakiumago 1960 munyitanagirira uguo hindi ukauga ati twamenanire nawe uyo na ti wari kare akwa aca rika na nyumba ritiumago ona tari tukiaria haho gwe ungicoka hanini uguo uigue mundu niho ngugaga mundu wanyu yes agigucambia na muri amwe tukonia tu urauga ri thukumu icio urauga ri tukonia tu twekera turitho haha na haha gagekirwo ngonia
twetagwo tukonia tondu na ti mundu noru ni mundu cia wana ndungikorwo na urimu ucio wothe utuike ati we munoru nikio gitetagwo gikonia twetagwo tukonia tugekirwo karitho haha tukaharuri kiongonia no karakuona no wendu rakona kaharukithio ngonia ikarite ukarite turatu ikarite o maguru maretwo ni ndutu uguo ikarite uguo akoria atiriri kaguthire ni wa mau ageko atingeiria muno ugathio koragwo njengari ni wa mau uiga hakuiguira thai ukona geko aturitho twe we ukakihonoka ngai waku tu ni tunyamu turu muno tondu umwe ni muru wa nyukwa ni kiarekirwo ngonia ndukamumenye ni muru wa nyukwa ona ni ndemwe mwaraire emwe no ni atuika thukumu icio cirerwo na tukonia tu oka nikio rona nginya nduri mundu anyu biu ni akurugama TV-ini akurume akiuga ndaroria andu na guku tondu ucio ndirakwira gakonia kari muru wa nyukwa biu na nikio ni thutha wa bara ukenda kumirenge we ni ukumenya andu maheo we athire thigutiri andu magithamirie tondu orauga atiriri biu tuguikara na kamutu kimenya ni woragithie muru wa maitu na Njomone urenda kumuraga na Njomone akiuga atiriri tutikuhe itikeri kahinda kemwe thayo mwingi kahinda kemwe twambe twikirie tugicoka tuke tutirihe kamarira ya kimuri haha niho turutaga muigua na mahira twikirie Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Wona mwakiwe warire buko kamenya ne ihinda ria kirirembe ndagikeno jeshi tigenu ndagikeno ahuri biashara tia kenu judiciary egio handu othe mene gutigo wabikate wakuya tafarira na bemwe ya uteti iria kurehagira atongoria kuma miene yothe ya bururi riu twi matura-ini hakuhi nawe muikari mutigitina no wamenya kiria thabo ikaga atia nyitanira na Francis Gachuri thiini wa tafarira ya kirirembe utaukwo mwerekera wa uteti wa ruriri bururi yote wangania bururi yone wito ithuothe tubana ta Kenyans mahitia monekanari ni turarungana ni turoya ikinya riria riagirire tugatigwo na thutha ndereti-ini ici cia bata o muthenya wa kiumia kwambiriria thinacera cia hwaini tuhiganie tunorane na tukanyihia hwai hamwe Mwalimu Kahiga Mutahi kuri muikari wa magegania wa Nyeri County muthenya wa mweri 9 mweri wa kanana ni uraheo mweke wa guthura mutongoria uria ungienda giti-ini kia governor wa county ya Nyeri nie governor Mutahi wa Kahiga thirikari yakwa ne rutete wira no koneka nginya ngaheo ngerenwa ni World Bank ndagikuria muthenya wa mweri 9 guthura ni gutwarana na ni tugie na uigirereki ukuria ona waragania tunyitanire nawe ni tugutwara county itu na mbere muthenya wa mweri 9 ndukariganirwo ni kaba mwalimu Kahiga wira uthie na mbere ni kaba mwalimu wina broti wendaga gwaka nyumba cia uikaro ona kana cia gukomborithia handu o hothe bururi-ini wa Kenya ona kana nyumba wanjirie gwaka ukiremererwo ni kurikia Bomalink Concepts turakurugamirira thogora wothe wa kurugamia mwako ria wiriragiria broti-ini yaku twarikia mwako turekage uingire nyumba ukariha o kahora nginyagia ukarikia nacio cia gukomborithia tutigagirira nicio na akombori tukagaya na mbia iria iraingiria twarikia kwiriha tugagutigira nyumba yaku ikurehagire mbeca ni undu wa uhoro makiria tucerere Shop Center thutha wa Muthaiga Golf Club Wamboi Road kana utuhorere thimu kugerera 0740181818 kana 0711676767 Bomalink Concepts, dream it, own it. More
njĩtagwo Mary Lincoln, mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. No ngenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke ta rũgambi thimũ-inĩ yaku, ũkũhihinya *860*411#. We rũcio ũragerera no Ngai ũngĩkũruta. No ririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Turathi na Alpha kitu gani? Okorwo tsanda waingiririe gatagati itangĩgĩthire nake. Haha no ũtonge narua, no ũteithie nginya mami guo kũrĩha mathirĩ marĩa thoguo atire. Secretary SG kiama muthuri ti engineer Moiro. Patrick ucio niwe tuikarite nae nake na tugacira muno nyamugeithia muno twageithika muno na kauga mugeithike ni munjiro wa bare ya Njofi very nice. Asante sana na thuri handu hothe bururi wa Roma muratwirorera tukauga thai ona chairman wa Kiambu ona Ojei David Joroga mena no maratwirorera hothe me mitambo ine kegotho kuria Aprats no maratwirorera athuri othe mesa. Asante ngatho nyingi muno twikingira haria hetagwo ha gwitiriha na kiuria kiria kiroranio ni ati President Uhuru Kenyatta ni akiugite hei muthuri uyu kura niguo nake muthuri ugwitwo Raila Odinga nake akauga na nie mugithura Martha Wangari wa Karua nake gigi kuyu haha na hotia Martha ni tukiaria muno na turanie uhoro utongoria na ki na uteti no ugikuyu-ini tukianjia nae ngwaria politically mugikuyu amwe itwara tuikarite ugaikara handu rungu rwa muti ni urona kindu gitagwo political risk hede ya kindu gitagwo transition ya ituika political risk irari nene muno nginya kuri andu njui matarahataga gukoma makire makonora ruri ruru rukwandamainwo indo citu ikunyarirwo githomo gitu gikunyarirwo nginya utonga witu unyarirwo titoni jago ne gwiciria miaka 50 igoka to digako ndi hori ati jagiri ni jage torori wuguo uguo niguo jathitwo ni Gikuyu na mwene Nyaga ati ngorwo ngirora njiarwa citu iria ciumite mithimo yitu igakorwo ihana no herithio ni Ngai ingiagwiciria uguo riu riria mundu gwitwo Maritha arokire political risk iria ndiraonaga igiuka muno iracoka wega atuikane ya reduce ungimuthikiriria umuthi neugire ciugo ciganona nditu muno ati ni ndikoragwo turikoragwo twina inyui tugikate tugiconsult atucokeria kindu gitagwo mwihoko wega muno niguo aria ngiria marauga aiko kuri andu mena thina na ruri ruru ni ithui muno no reke twambe tutumira turimu tutu tututhure then we deal with them tutawashughulikia niguo kweriru we deal with the problem yitu riao neyo ndiraugwo na nitigana ya aya treatment kwa sudi iraugwo niwe mwenyewe ati twambe twikiate riu mathari atucokeria ki now political risk in government ekwo watiriri ndugakorwo wina thina ati riu ruri ni ruthuretenirwo muno ni rugire na thina muno na nduri na mundu ungiaria waku ku the back arera stop ndakakora kauga atiriri ni na munene wakwa we are thinking the same gutumikira ki andu a Kenya riu miaka 5 ene rokari yo ndabadona hau hena njirera yukite in the meantime twihani twathaithire a Kabogo na Wamatangi na Kuria tukimera atiriri ni tutige kuria mirio niguo mwijamba ciothe nyingi muno mwari mugwanja mwari ki murathi gucinania gitigi kimwe niki kwinina
Tariu ri ungirora riu ri tariu ria twekire hitira twekire 2013 no turariha riria PK nao mathire othe kuthi kuruira gite kia president na ni turona ki ya 92 ino 92 already ni twahotete riu ri nditiguo mangioire mundu mwe Jaramogi ino he maundu andu matareka mathabu korwo 92 andu ni mathikiririo uguo riu turaigua na meke uguo turauga ri tondu mundu gwitwo Jaramogi ri marugamite Jaramogi, Matifa na Kibaki na Moi. Jaramogi na Matifa na Kibaki na acio angi twari mwena umwe mari na kura 3.9 3.7 nake Moi akiingira na 1.9 ici ingi ciothe maitirira thi makiturania arafu ri 1994 nake 95 Jaramogi akihurukio ni Ngai ndio kana mathafu rora mathafu marendeka ati ni Kibaki angiathanite tene tiriu arathanaga tondu rende tungiarugite haria twendaga kuruga ko andu ni matuthikiriirie na riu noguo turamera ta tuthikiririe hari horo ungi andu marari horo ucio woria wa mwari wa ithe witu gwitwo tondu Kaguthi aria politically kuma administration point of view na political eujarie culturally nyambe njugi atiriri ithuĩ gutiri muthigi tuhete matha Wangari wa Karua na ndekuheo na tutiheaga mutumia muthigi tena tutire na mithigi iri ya kuheana tuhe uhuru na tuhe matha matha no rukemine ruria rwa mwana to rwa mbere ruheagwo mwana wothe wa kairetu kana wa kaene rwa thamaki rwa tonga rwa rathi rwogo na he rukemiro rungi rwa shamba riu tutingene matha tondu matha tumutumite hari o thamaki-ine rukemiro rwa mbere niguo aturorere hau na maturutire wira me hamwe na muthuri ucio tondu mana turutira na indo ndia kurerete tu twahuragwo ri ona mundu ria atukorete kiria jera na Ikuru ri uka gututetera umwakire urengo ni wokite guturora ona andu aitu amwe ni metigagira to nao moka ni makunyitwo no acio ni mokire na acikuku ni mokaga guturora na muite ni magiturugamiririe ni mangenagia na muturikegano na aria angi aria marehagwo ni Amnesty International koguo ndenda kuga matha andu matigeke contradiction muthigi witu wina Uhuru Muigai wa Kenyatta na riu thaa ici ri muthamaki wa bururi ungiurio karatathi-ini wandike mundu ungi ni ukuhetia ni Uhuru Muigai wa Kenyatta ari uthamaki-ini nginya riria koya ruhio anengere mundu uria ukahota national leadership now yo ni national leadership no undu iri-ini witu ndauga atia kindu kiria tungihe matha ni mathaga mothamaki uhoro wa muthigi witu wina our able leader na kirathimo kiu icio ingi inyari ariona cio iria inya no our twamutumire agatutahire yes na Central Province tiga mundu odio tondu na gitumu murekirona ni atutahire kiria twamwirire tio kia tuhe atubangira iri 200 300 chukua erufu fareo turagera iyo tariu haha kuma guku guthi na Ivasha kuma ha nginya Limuru turathi ta kubucia akubucia ono muthe ngiukire ndakinya tene ndikuririkana twakinya Limuru mundu arathi uria arenda tiga ni Kibii na Kibii itirehetwo ni Uhuru na otogu aroririe kanona bara ya ukire no ambiriirie na kere ni horo wa matondu andu maramena Uhuru tondu merirwo mabũrũri ma Afrika ni mathimorie uria maundu mahana na mathogora maindo uria mahana mone Uhuru Kenya we are better off no marathi makahenio thina ucio wanyu ni Uhuru thina ucio murarega kurwo thina ucio wanyu ni mundu ungi niki tondu no cio uramwira thina wanyu ni Uhuru ri ndaumete gite-ini ari okio arahuthira nyumba ya thirikari arahuthira irio cia thirikari ngari cia thirikari security ya thirikari arakoma itanda cia thirikari araikara
thirikari no nä aroka kå kå henia atä rä rä wewe unamalizwa na mtu wenyu wewe unamalizwa waheana kureo na ndauga å horo wa ma wathira ndagå kä hota andå nä maramenya tondå andå nä maraigua rä u no å ngä mwe kureo ona atuä ke namba igä rä ndagacoka kå u kwanyu ndå geciria atä nä agacoka rä ngä kå u kwanyu nä thaa thita na ndeka igä rä kiugo kä a må ico tondå no nginya thi president nä njå nä nguonio mbica icio president nä hingo araingä ra kå rä a langata nä wocio koguo ndenda tå rä kie tondå nä tå gå thi kå rä a ä mwe quickly menya namba ä no 988 å ngä kona å ndå å ngä ringa kå rä a å rä kana å gä e na thä na å tå me message å rä a wona to 988 na wandike kaunti yaku hau rita rĩa mbere Nairobi na å tå me uge no nigetha thina ũngĩũka tũhote kuona nĩguo mathaugire nĩ gũkora tũ consult. Asante. Niĩ na nĩ nguga ũguo njuge atĩrĩrĩ tũtikamenwo na ithuĩ twĩmene na njoke njuge andũ matigatĩre kanitha tũtirĩ handũ tũrauga kanitha nĩ njũru ndĩmwangirikana nĩ thiaga kanitha ona ndatĩra rĩmwe nĩ njoka ngathiĩ andũ mathi kanitha no matigetĩkĩre kũhenio ũguo mũthamaki araugire tigai gwĩtĩkĩra kũhenio inyuĩ mũrĩ andũ oge gũtirĩ hĩndĩ gĩkũyũ kĩrĩ gĩa kĩga. Asante nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ hingo President Uhuru Kenyatta arakinya kũrĩa Lang'ata Barracks. General Kivoshi nĩwe akĩmuoya na akĩmũrehe kumanagia na hau oke akĩgeithie generals kana commanders kwĩna army commander nĩ ũkũririkana mũndũ ũgwĩtwo Njirũ no ũcio nĩ ndamuona hau nĩwe army commander ũrĩa mwerũ nĩ agĩcoka ageithie major generals arĩa makĩrĩ hau nĩ ũnene ũrĩa wĩho kuma 3-star generals 4-star generals 2-star generals na 1-star generals nĩo makĩrũgamĩte hau kumanagia na hau nĩ arĩthiĩ acoke akĩkague kĩndũ gĩgwĩtwo gwaride la heshima na nginyanagia na haha twambe tũigue rwĩmbo. Songa nyuma isinto umekaribia sana.
do they ask you? Yes, that was the question, sir. Kenya Army Band Defense Forces School of Music, model in orientation presentation. My name is Dr. Hidao, I'm architect of defense headquarters, infrastructure department. Excellent, sir. In the presentation, I have a scale model representing the general area of Defense Forces School of Music, the Kenya Army Band complex, and also I have 2 samples. Excellent, sir. You access this facility using this gate, which is 100 meters behind you, and this is our hiring position. Excellent, sir. Your immediate north is this building, which is a Kenya Army Band building. This one, sir. It is a 2-story building with 14 offices, a library, a conference facility, and a store which is used to store musical equipment for both the Kenya Army Band and the Defense Forces School of Music. The Excellence, sir, the library is used to store musical archives which the Army Band is using. The Excellence, sir, to the extreme east of this facility, we have the Defense Forces School of Music headquarters building, which is 150 meters to our right. This building hosts the commandant's office and a staff room for the instructors with a capacity of 30 personnel. Also, sir, this facility has IT information technology installed to assist the instructors to be well equipped to train the personnel. The Excellence, sir, to our immediate north, which is here, that building, we have an ultra-modern school block. It has 4 classrooms. The Excellence, sir, this building has been built using a technology called aluminium laminated onto expanded polyester material, which is this one. By use of this technology, Excellence, sir, we are able to complete this building in a record 4 weeks. If we use mainstream construction methodology, Excellence, sir, we would have used at least 4 months, with a cost saving of up to 20%, Excellence. Excellence, sir, to the extreme north of this facility, we have 3 new buildings, which are 2 accommodation blocks and an auditorium. Excellence, sir, this musical auditorium has a capacity of 140 personnel. With it, we've installed an ultra-modern audio-visual and soundproofing system. This facility is used by both the Kenya Army Band and the school for training and practice purposes, Your Excellency, sir. Excellency, sir, to improve the welfare of the students, we have built 2 accommodation blocks, one for ladies and one for gents, with a total capacity of 96 personnel. Excellency, sir, this building has been built using a technology called EPS, Expanded Polyester Material, which is this one. The difference between this one and this one, Your Excellency, is that this one is laminated in mortar. By use of this technology, Your Excellency, sir, we've been able to complete this building in a record 7 weeks, both of them. Yes, Excellency. And we've made a cost saving of 20% as well. As well? Yes, Excellency, sir. These 3 buildings are behind this facility, approximately 250 meters from our position. Excellency, sir, this complex measures 12 acres, and we've been able to make it an eco-friendly environment. We have 1 borehole serving the whole facility, which is exclusively solar power, which is to our extreme northeast. The borehole pumps water directly to an overhead tank with a capacity of 110,000 liters, which is our ni President Uhuru Kenyatta maya nimo makinya make ma muthia pio ma gukorwo riu agikirora miradi na kuhingura maundu megie bururi taru thiini wa muno ni aronio kuria gwakitwo akeruhe nyumba taru hau ciakitwo na record 4 weeks undu ungiroire hakuhi kindu ta mieri 4 na agakirwo technology iria ihuthikite gukorwo uhoro cio ugikika ni gukorwo akihingura riu miradi uyu ni gukorwo akihingura nyumba ici kwina accommodation kwina wabici cia commander uri commandaga kundu kou kuri ona nginya mwena wa sports complex kuria kiharo nakio kiarikire I think na record time ya kindu mieri 3 kanena na no kuonania tu uri wira uria ungirutwo ni mbirarũ citũ
guku thiini wa bururi uyu agikinya hau riu ni kuhingura gukorwo akihingura nyumba ici reke tuthikiririe. Let's pray. Bismillahirrahmanirrahim. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. O Allah, indeed, it's by your power and grace that this opening ceremony of Kenya Army Band Headquarters and Defense Forces School of Music is taking place today. O Allah, we pray that you bless these two institutions and their leadership so as they may be able to achieve the set objectives. O Allah, we ask that you bless our President, the Commander-in-Chief of the Defense Forces. Bless our CDF, service commanders, and those who work under them at different levels. Bless and protect all KDF personnel within our borders and outside in the execution of their duties. O Allah, as we leave this place, we put our hope and trust in your able hands. May your peace and blessings be upon all the prophets and those who follow them until the day of judgment. We ask all this through your holy names and attributes. Amen. We continue with prayers. O God of our ancestors, God of our people, before whose face the human generations pass away, we thank you that in you we are kept safe forever, and that the broken fragments of our history are gathered up in the redeeming act of your dear Son, in whom your love, favor flow to us, who least deserve it. We pray that you may hear our prayers as we congregate here this morning for the inauguration and the blessing of this facility, which is the basis for our singing and means of enhancing our team spirit and morale of all our service personnel. We beseech you, O Lord, to bless His Excellency the President and Commander-in-Chief of the Kenya Defense Forces. Grant him long life and good health. May your favor always rest upon him and his family. We pray that you may watch and protect the Chief of the Defense Forces, the entire military command, and all our troops together with our families in all our deployment. We ask this in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Our Heavenly Father, it is you who guide all things, that they may serve your divine purpose. We thank you for giving our Commander-in-Chief and the President of the Republic of Kenya a transformative vision that has continuously changed the welfare, status, and the lives of Kenya Defense Forces members and their families. You are the beginning of everything that is good. We thank you for the successful completion of these magnificent offices, school, and the auditorium. We entreat your kindness that this place and its facilities may contribute to creative, inspiring, and educative impact to the fraternity of Kenya Defense Forces and humanity. May it contribute to the renewal of spirit and strengthening of mind and body. Grant that, and of the Holy Spirit. Amen.
na gukionio miradi na kuria uria gwikoretwo gugiakitwo wabici itiganite ni akuonetio akwambite kuonio model aingira uguo amba onio model ya uria kundu kuu kuhana riu ni guthia rathie agitwaragwo ku physically athia kionaga kionagio o wabici ekwiritwo haria iri akionagio uria wabici cio cihana ni arikia gucihingura kirasmi na gwiciria gaka ni kahinda gake riu ka muico gukorwo maundu maria gukorwo akihingura thiini wa bururi uyu eta mutongoria wa bururi maya nimo magukorwo makiri mahinda make kana makinya make ma muico piyo magwikorwo agikihingura miradi thiini wa bururi uyu no nginya mari kihurwo mbica ino noyo nawe gwikorwo mbica yake ya muico gukorwo akihurwo na commanders ake na andu matiganite a mbiraru gukionania kuhingura kwa miradi ino itiganite kumanagia na haha mutongoria wa bururi no gwikorwo nyingi agitwarwo athie akone kana kuria agwithi gukorwo akiugirwo uhoro uhoro ni ukoragwo wi munene tondu ni uhoro uri kinya handu nginya ni maririanira na commanders yake no marikara nyingi magikorwo magikirianira irio cia raji koguo ni uhoro wikorwo ukirimura iharaihu na kukirwo na maundu mangi nyingi agwikorwo agikiheo kwa mfano commander in chief akirikia wira kurio package na indo imwe akoragwo akiheo ni ariheo indo ta ng'ombe ni ariheo mahiu ni ariheo ginya ona iragita cia guthi kurima ni ari amonia kuria nyingi akwenda indo icio ciothe cikorwo cigitwarwo koguo akiriona gathavari gatigarite ga thikũ ici 10 cameraman witu hau akikigeria gwitengera akorwo agitengera koguo wona mbica inamite kidogo kamenya ni cameraman witu urakigeria gukorwo agitengerania na ari angi niguo akorwo agikirehe agiturehera mbica theru na mbica njega cia gutuonia uria uguikarite kengwire ni ugwikua na muno tondu ni kuri kija handu riu gwikwo trooping of colors no ririkane igongona riri kana iruga riri riothe ni ria mbiraru hatire civilian tiga riu andikia mohoro aria makiri kou igongona riri ni ria mbiraru makiugira munene wao kwa heri makirikiriria makiugira munene wao kwa heri thiini wa uhoro ucio Jomo Gishaga there ne ukoretwo hakuhi muno na mutongoria wa bururi kuria aikoretwo magitirithania o kahora wa kahora nitukorwo tukiona maruga mange maiganona nitukorwo tukiona hihi ona kiugira ni araugeire aruti a wira kuria State House ni aramugire kwa heri kumanagia na hau nyingi ne ukorwo akiugira mbiraru na mbiraru ikimugira kwa heri muthenya umuthi na ni njui no ukorwo akiugira nguruvu ingi ciganona kwa heri hau naho nyingi agikihithie na mbere na kuhingura ni the School of Music Kenya Army Band ko ni Defence Forces School of Music ario the aini na ario the mario ya kuingira thiini wa band eo ne thukuru iria marithomagira ni uhoro munene muno ati ino niyo ya mbere in fact ona thiini wa Eastern Central Africa gukorwo kwina thukuru wa kibiraru wa gukorwo magithomithio uhoro wa music njwe no tugikorwo tugikis njwe ne tuko tugikioya andikitwo a mohoro aria mekuria thiini wa igongona riu maikorwo nao magitwira uria kuragithie na mbere mwena ucio
nitukorwo tukimurehera uhoro ucio na kinyi andikitwa mohoro na ninje muhurito wa mbica riria ariona mbica njega stable nitukorwo tugikimurehera uria kurathie na mbere na njira yemwe kwemwe mutindie thayo mungirore magukumia na Jehova Ngai amurathime. Here the culture is barefoot. If you want to work here, you barefoot. If you don't want to barefoot, you can't be part of us. That's the culture. But if you go out of here, it's your choice. The earth has what is called an electrical pulse. These electrical pulse is what our body sinks into. And when our body sinks into this, we are able to optimize health and wellness. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kinyatoma message ukagoko pate-ini kwina thina munene muno gutwarire ageni juici ndacemania na borithi nyingi atiki thigari nduranyita maundu maya undu uria ndina managuo ni ati ni ekunyita ruo rwaku ndirenda kumwariria kwa marĩtwa njĩtagwo Jackson Brown Karani enda retired police officer. Njĩtagwo Francis Munene wa Muciri. Wĩra wakwa mũingĩ ũrĩa ndutaga nĩ kũrĩma. Njĩtagwo Grandies Muthoni Mũrĩithi. Njĩtagwo Mary Nduta gwitũ ndĩ gũkũ Mwea na thakaga mũthako wa netball. Njĩtagwo Jane Njage niĩ ndutaga wĩra wa kwendia mũcere gũkũ Nice Rice Millers. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Jacinta Jerry wa Waweru ngoragwo thoko ya BI. Nĩtũĩ mĩrĩ maingĩ nĩ mũndũ ũngĩrũgama na ithuĩ ta airĩtu ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ. Koguo tũgũthura mũtumia ũretwo mĩrĩ maingĩ. Aikari arĩa tũrutaga namo wĩra metekire guthura mĩrĩ maingĩ. Tuthure mĩrĩ maingĩ. Mĩrĩ maingĩ nĩwe tũrotete. Kaba mĩrĩ maingĩ. Gucemania na moritũ itwaranaga ĩmwe kwa ĩmwe na matua marĩa ũgũtua makinyanĩru wonjoria-inĩ, koguo nĩ wega ũmenye njĩra iria njagĩrĩru kũgera wonjoria-inĩ waku itegũgũikio ũgwati-inĩ. Mũruna wa ma nĩ ũrĩa wĩrutagĩra gwĩka makĩria ya ũrĩa erĩgĩrĩirwo, aumagĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru. Tondũ mũruna wa ma nĩ mũruna nginya ground-inĩ. KCB Bank, go ahead. Mom, can you sing happy? Ni to 10 time. You want some? To keep my family healthy and happy, I only choose 210 flour. Sunny, what did you learn today? I learned to count to 10. Show me. To 10. Your family's choice for maize meal and home baking flour. Unga wa 210. Oya, twende. Oya, twendeni. Kupotea naye. Twendeni bana. Ni wakati wa sisi wa mama. Ni wakati wa kupunguza bei ya stima. Oya buda, twende. Buda, twende tukashukishe bei ya mafuta. Twendeni bana. Oya bajama. Oya bajama twendeni. Bei ya chakula kimepanda. Na ndio maana sisi sote tunaenda kuishukisha. Boss, siogope. Mko wengi Maji kwa kila boma. Bei ya unga ishuke.
6,000 mfukoni. To make all this happen, get out and vote. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Ni ceceni ya Inoro TV. gutire handu ngithio gakora tafarira ina indo oirio ngikorwo nacio no ninge gekiruga irio kana tugakiruga irio na njira ya mwanya njira bacirire ino ni tafarira ya kuendete ya irio to githeri ritora kone Wangeci wa Murio kinene ndikite muno gukorwo na Kimani wa Maina guku agitonia kuruga thamaki no ndio ino thamaki etagwo ni fillet steak kana ni tilapia umikite kiundu kiho ino ni iriko tukwaria bakiria hau uri muhoro waku akana mwega no anga waku kuma twirigane ri no favor ya Ngai hebo tuina atiriri ni favor ya Ngai tuturagia indo ciothe niwe waciumbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩ ciakena niwe heanaga nginya thamaki amen nginya thamaki no ni ndathikĩrĩria tondũ ndikwenda kuga atĩrĩrĩ ũthikĩrĩrie ciugo ndũgathikĩrĩrie kĩ mũgambo unani rĩ ndeciria atĩrĩrĩ ũrathikĩrĩria mbũrũ nĩ makwa hakiri nĩ kaũndũ kangĩ na kwa hakiri na kũmenya kuga na hakiri maũndũ merĩ matiganĩte rĩu ndikane hakiri ndagĩte kana hakiri ndahũthĩrire ũru ĩrĩgua hakiri atĩrĩrĩ ati ũrĩanagĩre na athamaki rĩu na nĩigua atĩrĩrĩ ũrĩanagĩre na athamaki rĩu mũthĩ Wangeci mũthĩ kwenda mũrĩanĩre na athamaki gwĩra mũrĩe na thamaki gwĩra mũrĩe thamaki na wanyita mũrĩe thamaki rĩu mũthĩ Wangeci ngũharĩrĩirie thamaki tũkũmĩ bake coka tũthondeke these vegetables the greens thondeke smoothie na mũcere wa turmeric then mũcere wa turmeric nĩ ũkoragwo na rosemary twĩ hamwe so mũcere wa kawaida wekira turmeric gacoka wekira mũcamo wa rosemary na oro honto wekira butter ngetha ũgĩe na mũcamo wega makĩria kuma kwa mũico wa Wangeci ndĩna nyeni tukanĩte hena spinach na terere ndĩna yogurt plain ndĩna mũcere na gĩtũngũrũ ndĩna rosemary hena turmeric hena bithari ina mũcamo wa beef ndĩna paprika na cumbĩ ndĩna garlic hena firifiri njirũ ndĩna butter hena cooking cream ndĩna icunjĩ cia thamaki ndĩna olive oil dania marigo meru na hamwe na iria we ugithamba moko na hau niho tugaga nima irio to githeri tukuga ndukaruge githeri no ningi okiria uraruga ukaruga na njira ya kugarurira wakorwo ni kamucere rimwe ugatherukia rimwe ugakaranga riu gaka ndirona no uraturugira na nginya rosemary na ti rosemary mundu onako no mundu no sawa kurigana na mundu akwa understand ijakira atiriri kiri mundu huthira hakiri ciake utagereire riu ri Wangeci ri tugia tuka haha ri tugatethanagia mawira nigo ndagukuhe wira we icunjĩ cia thamaki ukoya homa hau thece thamaki wigire hau bao-inĩ ke nguonie wanyita ũguo kahiũ ke harĩa nguonereria hanini njoke kahiũ karĩkũ karĩa kanene kahiũ kanene ũgũkaya hanini ndũkaumũkanie ũgũtema hanini hanini ndĩkaumũkane tagũcora ndĩracora ũguo mwena ũcio na mwena ũyũ ũngĩ no tigĩrĩre atĩrĩrĩ raini icio watema rĩ citinanyitana twĩ hamwe rĩu ĩngĩ nĩ ũngĩka ũrĩa wanyonia kuma hau ũguo Wangeci rĩ tina mbere na mwena ũyũ njoke ndarĩrie mwĩroreri na mwena ũyũ rĩ ndegũthondeka mũcere handũ-inĩ ha kũhũthĩra mũcere na maguta rĩ ngũhũthĩra thiagĩ ĩno ndĩthiĩ na gĩciko hau o kĩngĩ kĩhana atĩa ndĩthiĩ na gĩciko gĩa kũrĩa na ndĩthiĩ na kahiũ kangĩ ndĩthiĩ na ngire gĩtũngũrũ mwena ũyũ na ngũgũtũmatũmanga tondũ wekĩra mwena ũcio no nginya ũtũmwo kana thamaki ĩroka na goro yũkaga na goro koguo nĩ ĩrĩ thogora wayo na ũndeithie na gĩtũngũrũ kĩ hau ũguo so njĩkĩre thiagĩ haha riko
reke beri ngoke njoe gitunguru ndirakaya uguo niki nigetha twikira micamo nigetha micamo iyo ri ingire thiini no he kandu kamwe ngora utarire mwiroreri hindi ria wagura thamaki ri nyendaga guthambio thambagira mai thambira mai ri wacoka mikamura na mai mena vinegar nego koguo ino yakwa ni ngumikirite mai-ini na ngakira vinegar koguo already ni theru ingenda kumenya kana thamaki yakwa ni fresh ino ya itari na mahindi kana fillet njega ni kurora ki ni cije rangi ikitoe fresh ri hama ikuhana kari karangi ka green no fresh iko na rangi cio mutuna kanje ka white ka mico-ini uguo ukamenya iyo ni very fresh nego ona ndathinjite ira urathinja we ni mucamo ko no riko turekira so ukuoya maguta ma olive maya witiriria hau thiini itiriria ri tungi coka woe gabiribiri kairo ko gaka ikire hau andu gaikire kaingi ningi muno coka woe garlic umehihinyire hau thiini kuma hau wangecire mucere wakwa ri ndikwenda ohane rangi ngitiga wa yellow so gitunguru giki ri no gugithithinia tu na butter njoke ru njikire rosemary haha thiini rosemary no ndimiwe imenyihanyihie akinyihie mwingi muno ngetha ionekane thiini wa mucere njikire haha thiini ndekira ngoroge garlic njikire cigana garlic ikira tucunji twiri nigetha came wega biu so ndarĩkia ũguo rĩ ndũkareke hĩe rĩngĩ mũno unjĩkĩre maĩ njeterere gũtherũke twĩ hamwe biũ ngũthimĩte mũcere ngirathi ĩmwe ko ngwĩkĩra maĩ ngirathi igĩrĩ koguo ngũthimĩte maĩ haha ngirathi igĩrĩ namo macio kuma hau njĩkĩre gacumbĩ o kanini tu haha thĩiniĩ gacumbĩ o kanini wa gũcama rĩu tũcoke tũthambie mũcere so hĩndĩ mũcere wenda kũruga mũcere ũgatigĩrĩra maĩ nĩ mamba gũtherũka wacoka ũgathambia mũcere nigetha ũwĩkĩre thĩinĩ wa riko rĩaku nĩgetha ũthiĩ na mbere. Koguo rĩrĩa ndĩraruga mũcere njĩtagĩrĩre nginya maĩ mahiũhe nĩkĩo nduge mũcere wakwa nĩguo wĩkaga ũguo mũcere nĩ ũrĩ ũhoti wa kũnyua maĩ ũkanyua maĩ nginya ũkaniaria so ũngĩũthambia tene maĩ matarĩ maratherũka ũnyuaga maĩ ũkaimba waimba rĩ ũkambe kunĩkanga so no ũthi kũruga waka mũcere waku rĩ wahanaga arĩ ngima kana wakimana twĩ hamwe biũ so like ũguo rĩ thambia rĩ rĩu njĩkĩre mũcere wakwa haha thĩiniĩ na hĩndĩ ĩrĩa wekĩra mũcere ndwĩkĩraga atĩ na ngundi ũkamba gwĩka maũndũ mangĩ wendaga gwĩkĩra o rĩmwe pap andũ maugaga ũngĩkĩra mũcere ũcoke ũkoroge atĩ nĩ ũgwĩtĩĩa